Miaka ere mihituku riria mwana wa irigithathi wa Evans Manjao amenyekire ari na thiina wa ngoro. Muturire wacenjirie na njira itatanyitwo na thabari ya gucaria kihonia ikiambiriria thiku igiri thutha wa muruwe guciarwo. Sikushtuka sana. Daktari akatuongelesha akatueleza si jambo la kawaida ndio, lakini ni ugonjwa unaweza tibiwa hapa Kenya. Mieri itandatu thutha ucio Manjao na family yake magituma thabari nginyagia bururi-ini wa India agitariria ndakiahotire kurihira garama ya urigitani guku bururi-ini. Malipo India ni bei rahisi kuliko vile Kenya malipo yalivyo. Na pia tena taaluma ya India ni tofauti na ya Kenya. Naomi Gashara ni ndagitari wa mirimu ya ngoro ya ciana agitariria uria muciari angihota kumenya mwana wake ari na thina uyu. Igebiria na guciarwo naguo turia tunini ni ukuna mwana ni arageria kuonga no ongaga agatigithiria kahinda kanene na ringi agacunga tondu ni akoma. No mwana munena nene agithaka ukona ni uma kiharo. Oho agitariria ati ti thina wothe wa ngoro ufataranagia mwana guthinjwo. To mwana wothe wi thina wa ngoro thinjagwo. Kuri turima tunini tukoragwo ngoro ni tupikagwo na stethoscope to ni tunegenaga muno sound twitaga mama. Ora kare kanini naguo kaudaga thauti nene tuingi ni twihingaga tu. Koguo to nginya kiatia athinjwo. Mugaru na Manjao thina wa Veronica Mwaura wari wa hinahi na thutha wa ithimi thibitari-ini itiganite thina wake wacokire kumenyekera thibitari-ini wa Medhill guku Nairobi. Twarwa Medhill Hospital and immediately I was taken to the ICU, cardiac ICU, and that is the time they got to know the supraventricular tachycardia. Gimenya on a palpitation, gimenya gionio what I'm supposed to do because I stayed. Mwaka omwe muhituku niguo thibitari wa Medhill wambiriirie motungata ma kurigita arwaru a ngoro ihinda-ini riria thibitari uyu koretwo kiamukira arwaru kuma mabururi ngurani. We have treated 2 patients from Israel, 2 patients from the Ethiopia. We have treated 1 Sierra Leone patient, some from the Congo. So definitely it's a very bright future for the Nairobi or Kenya for the medical tourism. Kuhitukira mutaratara wa urigitani wa NHIF arwaru aya ni marihagirwo gicunji kia mbeca cia motungata ma urigitani guku bururi-ini oro umwe na nja ya bururi ona gutwika uyu ukoragwo ari mutaratara. Na hari categories igiri cia andu a NHIF kuri aria ma contributor 500 acio maheagwo kuri kigina kiria maheagwo kuri aria mandikitwo civil servants under comprehensive cover acio maharihagirwo ciothe. Twarikia kumenya ni makubatara guthie India twaihũria NHIF tumatumaga kwa medical board ya mandagitari, kuma kwa medical board magatwara Ministry of Health, kuma Ministry of Health igathie NHIF maheo approval riu kuma onagia na hau no gwika tundu tunini tubatairie mwana gathija. Ona gutwika mirimu imwe ya ngoro ni yandira marigitari matarite muingi kuhimbiria mirire na mikarire miega niguo kunyihia mathina ma ngoro riri mathina maya magwetetwo gukorwo mari makeri hari mirimu iria cungagiriria ikuũ nyingi thiini wa thi. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Waduro.